Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kinyiria kaunti-ini ya Nakuru kiroko kia umuthi na muoroto wa gutabania magongona ngurani ma kiwira. Umwe wa mona wa mbere makiria iri kuhingura nyumba ya Ugatuzi Plaza na iri koragwo na mawabici ndumwe na bunge ya kaunti ya Nakuru. Aha President akinyitwo gani ni atongoria ya kaunti na matongoretio ni Gavana Lee Kinyanjui mbere ya gucoka gutabania mucemanio nao kuria acokire kumareria thiini wa bunge ya kaunti ino. Because sometimes we tend to operate as if money inatiririka tu. Rege dereti gidugamo ire koretwo hagati ka bunge ya bururi na senate igi mutaratara wa watho wa ugai wa kiginayo ya giti kia mbere. President Kenyatta urege akiruta rita na kuri bunge ici ciari kunina ndugamo ino na ihenya ta uria kwahoteka. I just wish to even take this opportunity once again to plead to our houses of parliament, both the Senate and the National Assembly. We cannot give that which does not exist. Let us take what we have. Ikiongezeka tutaongeza. Lakini jameni, let us just take what we have. What are we arguing about? Because kama ingekuweko si tungewapatia. Bunge ya bururi yendekithĩtie counties kugaĩrwo ciringi bilioni 316.5. Rĩrĩ Senate ĩkoretwo ĩkĩendekithia kĩgĩna kĩu kwambatĩrio nginya bilioni 335. Ndũgamano ĩrĩa yonekete kwĩhĩrĩria makĩria thutha wa bunge ici cierĩ gũthiĩ rũtha itaiguithanĩirie ũndũ ũyũ. Rĩrĩ President Kenyatta ahinyĩrĩirie thirikari nene nĩ ihingĩtie mendekithia ma gĩgatiba harĩ mendekithia mao kũrĩ makaunti. Why don't we approve this bill? Mulete pesa hapa, watu walipo mishahara yao, dawa ipelekwe kwa mahospitali, wananchi waweze kuendelea na maisha yao. Why are we punishing them? Because we are arguing until we want more. Maya magithiaga na mbere mugomo wa aruti wĩra makaunti-inĩ no gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Meru. Thutha wa Gavana Kiraito Murungi kuga no mamũkĩrire mĩcara yao kiumia gĩũkĩte gũkũ kaunti ya Embu macokereirie wĩra thutha wa gĩikaro na ũtongoria wa kaunti ĩyo. Kiraito Murungi is not a doctor, I'm not a nurse, I can't treat people. You are the one to do it for us, isn't it? So tafadhali, let's understand each other, wait for the next 3 days, upate pesa, halafu kazi, tuendelee nayo. Tugithi na mbere bũrũri ũyũ tutige maũndũ ma atĩ no mũhaka andũ meke strikes, no mũhaka andũ marũe, tũgĩe na culture ya gũikaraga thĩ kwaranĩria nĩgetha maũndũ makaresolvwo na andũ kwaranĩria no ti go strike kana kũrũa kana kurumana. We want that the money coming to the counties, at least the 15%, is the monies that are in the current budget under implementation. And in this way, we would be talking of 400 billion shillings coming to the counties. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaũra wa Gunya.